Nĩ wega. We nĩ wega Ngai amũrathime. Hunjia nĩ wanjĩtĩkirie. Nĩ nda Ngai nĩ mwega akũrathime na harĩa hothe ũgũthiĩ ũthiĩ oro ũguo na wĩke oro ũguo. Ĩĩ, ndũgacoke na thutha na kohe karwĩmbo ona ingĩahe nĩ ingĩaheo Ngai kĩrĩa nĩ Ngai. Gakaithia maitũ na kauma ndago-inĩ na ngiurĩrwo rĩngĩ nyũmba ya mabati. Ngai nĩ mwega. Tũmuone hau ũguo ĩni nĩguo. Mwanake ta ũyũ mũrũngarũ ũyũ. Ngai nĩ mwega. Ngai nĩ mwega. Rĩu tũramakaga nĩ tondũ wa nyũmba ĩno ĩngĩcoka kure marurumĩ marĩa mangĩ merĩga gũkũ. Nĩ twaiguĩte kĩeha kĩingĩ mũno tũkĩona Ngai rĩu mwathani maitũ witũ kũngĩgwa nyũmba ĩno rĩ, rĩu ithuĩ tũngĩka atĩa? Tũngĩthiaga kũhoya ũkĩrĩra tũkĩinama tũkĩhoya Ngai tũkĩra Ngai ta ũrĩa ũtũraga muoyo mwathani we ũgerere kũrĩ andũ arĩa marĩ gĩkĩro kĩa tha ũmarathime ũhutie o ũmwe oke thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ wa maitũ witũ amwakĩre nyũmba ĩno nĩ tondũ ĩngĩgwa rĩ, rĩu nona nĩ mathĩna mangĩ matũkora. Ĩni na nĩ tũkenaga mũno ithuĩ tũkaga tũgaikara gũkũ andũ magoka magatũria ta thithemba tũkorio rĩu gũkũ nĩ mũkũiganĩra mũgũkoma atĩa tũkamera haha tũrakoma na tũiganĩre na gũkĩe tũkũrara tũgĩkeca gũkũ na tũiganĩre. Rĩu tũkenete tondũ nĩ tuona handũ tũrĩũkaga kũrũgĩra thigũkũ gũkũ tũrĩũkaga tũkagoca tũkera Ngai nĩ wega tũkarekia mĩkondoro tũgakoma nginya gũkagĩa. Niĩ ona ndiũĩ nĩ atĩa ingiuga MCA, niĩ ona ndiũĩ nĩ atĩa ingiuga. Niĩ ndagũcokeria ngatho, niĩ ona ndirĩ ndona ũngĩ ta ũyũ. Mwamuonire kũ? Tondũ rĩrĩa tũrarĩ nyũmba ĩno nake nĩ tũraiguaga guoya mũno, ona mũrango ũrĩa ũngĩthiĩ ũcũthĩrĩrie mũrango ũrĩa ndũhingĩkaga. Harĩa thĩ tũigaga karũbaũ na haha ũguo haha ũguo mũrango kũrũgũma nĩ tuohete karũbaũ na ikonia tũtiranagia hau nĩ ũndũ wa rũhuho. Koguo niĩ gĩkeno kĩrĩa ngenete ngenete gĩkeno kĩingĩ, gĩkeno itangĩhota gũtarĩria nĩ atĩa. Ndirĩ na ũndũ ingĩhota kuga nĩ gĩkeno kĩrĩa ndĩnakĩo, no rĩu nĩ ndĩrona maitũ witũ nĩ anjĩraga mwana wa niĩ ndũkamake, Ngai nĩ warĩtũruta gĩkĩro-inĩ gĩkĩ. Na nĩ ma Ngai nĩ atuĩkĩte wa kũruta o igogo kũrĩa rĩrĩ rĩroka rĩrarehere mamu nyama. Nĩkĩo nĩ ndĩrauga Ngai wa muoyo arathime MCA witũ, amũrathime kũna na kũna, akiumagara kũrĩa guothe akoragwo agĩthiĩ nginya wĩra-inĩ wake akoragwo e hamwe nake. Nĩ tũkenete na nĩ tũgegete nĩwe mũnene witũ. Ngai wa muoyo arotũra akũririkanĩte na agwĩkĩte maũndũ mega na ma magegania. Kura twanaikia mĩaka ĩyo yothe tũtũraga tũikagia no tũtirĩ twana mũndũ wa gũtuma na thutha kuga nĩ wega. Mwathani tũhe ũgoci. Andũ mahonirie 10 no ũmwe tu nowe wacokirie ngatho. Ngai witũ aroneneha. Tondũ mũici angĩũka nĩ gũtindĩka atindĩkaga ihiga we ũgakorwo ũrĩ nyũmba harĩa ũrĩ. So nĩ kĩndũ kĩa mathĩna na gĩa gũtũmaga mũndũ aikarĩre hĩndĩ ciothe arĩ na hahũ. Na tondũ waganu ũrĩa ũingĩhĩte mũno, ona mũtumia ta ũyũ mũkũrũ nĩ ũkuona kũrĩ na imaramari igwĩciria gũthiĩ harĩ we, na rĩu kũingĩrĩra rũthingo-inĩ rũrĩa nĩ raithi mũno nĩguo mamũnyarire. Ũguo rĩ, nyũmba ya ndoro nĩ ĩrĩ mathĩna. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ kũrĩ iroboto citũraga kũu, nacio icio ingĩkũnyita na ndutu mũndũ ndahotaga gũkinyũkia rĩngĩ. Na nĩ njũĩ kũrĩ andũ aingĩ matoĩ ũhoro wa iroboto kana ndutu, tondũ ona nĩ njũrĩtie ngaigua andũ aingĩ magũkwĩra niĩ ona ndirĩ ndarũmwo nĩ ndaa. Nyũmba ici cikaraga nginya nyoka tondũ wa mĩanya ĩrĩa ĩkoragwo kũrĩa rũthingo-inĩ. No rĩu nyũmba ĩno ya mabati to mũtongoria eka, nĩ eka ũndũ wa bata mũno, nĩ eherania mũtumia ũyũ na mathĩna maingĩ mũno. Kũiga kĩndũ gĩake nĩ akũiga wega, ona gũkoma nĩ arĩkomaga wega. Nyũmba ĩno nĩ ĩrĩtheraga tondũ nĩ ĩgũkorogwo ĩcoke ĩhakwo karangi thĩ. Rĩu wona mũndũ wa kũmũhurĩra kĩhurũko nĩ kĩagĩra na maũndũ mothe no mekwagĩra nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩa Ngai. Thĩinĩ wa Gĩtugĩ wodi tondũ nĩ nene, nĩ ndarĩte nyũmba ciothe iria ihiana ta ici, ta ĩno ĩ haha mũrona ĩno ya ndoro, nĩ nyũmba ĩmwe na ĩmwe 48 iria ciĩ thĩinĩ wa Gĩtugĩ. Na harĩ icio 48 nĩ njakĩte nyũmba ta ĩno muona haha, nyũmba inyanya ciacio. Ũguo nĩ ndigarĩtie nyũmba ingĩ 40. Na kũringana na wabici yakwa ũrĩa tũrabanga, tũrauga ndaugire Gĩtugĩ ndĩreta project ĩretwo operation ĩretwo atĩ ondoa nyumba za udongo kana kwebutia nyũmba cia ndoro thĩinĩ wa Gĩtugĩ. Tondũ ũngĩũka Gĩtugĩ nĩkuo kwĩna nyũmba iria nyingĩ, wathiĩ matũra marĩa mangĩ nyũmba cia ndoro ndũraciona, no kũ Gĩtugĩ nĩ nyingĩ mũno. Na tũgĩteithagia ona tũkiuga maũndũ ma thirikari nene kana thirikari ĩno ya county, Mũndũ niĩ hakwa nĩ ndeitire kamũcemanio thiĩte mũciĩ ũmwe ngĩigua twacaragia kura, ũkĩona mũciĩ ũmwe ciana irakoma ciana 5 hamwe, karumu nĩ kamwe, kanyũmba nĩ kandũ nĩ kũgwa karakwa, nĩ kũgwa karagwa, na gĩtanda nĩ kĩmwe. Rĩu kona mũciari na aciari marakoma gĩtanda kĩu, na ciana igakoma kũu rungu kana igakoma kũu thĩ. Ũndũ ũcio ndaiguire ndaconoka mũno ndĩ ta mũciari ũtaniĩ, ndĩ ta mũikarĩri wa gĩtugĩ, ngĩona ũndũ ũcio ona ndirĩ ũndũ ndirĩ mũndũ ngwanĩrĩra, niĩ nguoya jukumu yakwa ngĩtũma, ngiuga niĩ kuma rĩu hau nĩ ngwambĩrĩria Ngai andathima na kĩndũ kĩna, ngagũra mabati maigana ũna, onakorwo nĩ kanyũmba ka rumu 2 kana ka rumu 3, ũrĩa Ngai ahotithia ngambĩrĩria gwaka. Nĩ kũndũ kwĩna mathĩna maingĩ mũno, o toguo twĩ gũkũ ũguo nĩ mwona mũtumia ta ũcio cũcũ auga nyũmba ĩno yake aigua gũkiura agetigĩra, na nĩ ũhoro wa ma tondũ ihiga rĩrĩ rĩngĩgwa rĩrĩ rĩa ndoro rĩtingĩtigia cũcũ ũyũ tondũ nĩ ihiga rĩritũ. Ũguo no tũgakũbanga maũndũ mangĩ, atĩ mũndũ nĩ akuire na maũndũ marĩa mangĩ, na niĩ ngona niĩ ndikwenda mũbango wa gũthika andũ, niĩ ngwenda mũbango wa andũ kũhikania, na mũbango wa andũ gũtherema. Andũ nĩ mathereme, nĩ twakĩte cũi nyũmba 3, nĩ twakĩte rĩu Kũnyangĩte nĩ twaka, nĩ twakĩte kũndũ gwĩtagwo Karung'e twĩgĩte nyũmba 2, na nĩ tũthiaga na Kayuyu nĩ twakĩte nyũmba ta 2 takuo. Ũngĩtara nyũmba icio ciothe nĩ icoka kĩndũ nyũmba 8, na tũteithangĩtie ũguo na ũguo. Na nĩ ndĩrehoka mweri ũngĩ tũrathiĩ kana mweri wa 9 kana mweri wa 10, Ngai angĩndathima, he nyũmba ĩngĩ na kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kĩrĩmĩga, nayo nĩ thũku mũno, ndĩrarĩ kũu ndĩrona mũtumia nĩ mũrwaru, mũthuri nĩ mũrwaru, twana twao tũrĩ ona gĩa kũrĩa tũtirĩ tũikarĩte kũu, nĩ ndĩrakĩgũrire kamũtu ta gaka ndakĩheana haha, na rĩu ona nĩ ndĩrenda kinya ngera andũ a wendi mwega, no to nyũmba ici nĩ nyingĩ mũno rĩ, na nyũmba ta ĩno kwaria ma ĩrahũthĩra ngiri 70 kũmĩrĩkia nyũmba ĩno, korwo no nyone andũ makũndeithĩrĩria, nyũmba icio ingĩ itigarĩte nyũmba 40, no ona yoka kĩndũ mirioni 2 na kĩndũ, na thĩinĩ wa area itũ ya Gĩtugĩ turutagĩra na cibũ aitũ othe, na maũndũ maya mothe ndĩreka nĩ moĩ, ona cibũ wakwa nĩ akĩrĩ haha, ngauga atĩ kombe no nyone mũndũ ũkũndeithĩrĩria, nyũmba ici tondũ nĩ nyingĩ no hote gũcirĩkia na mĩeri ĩigana ũna, no tondũ ndakorwo ndĩ o wiki ngũthiĩ o o kahora o kahora o kahora. Muoroto wakwa nĩ ũcio, nĩgetha andũ aitũ mateithĩke na maikare wega. Na mĩaka 70 rĩu hau ũguo ndĩ, no harĩ ũndũ ngũkwĩra ndirĩ ndona, na njoke ngwĩre ndionete kanjũra waumĩte na kũu agoka gũkũ ceraga, na arĩa marigĩrĩria mararĩ mbere yaku a rika rĩaku marathiĩ mahingĩte gĩcicio. Rĩu ũguo haha hena kura. Rathima gĩikaro gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru. Nyũmba ĩno nĩtwamĩamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru. Ũrathimwo mũno nĩ Ngai.